Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV goko tugikiuga ni kwa njata ya ruriri imwe kwa imwe areke ngutware ngina kure nyenda-ini cia ukinyaniria tugikorwo tukirora mundu uwikeni ta Waithaka wa Aìnì aka the King of Mugithi aka the Karaiko Master kana ona ungiendari no ukimwite ati mwana nie kumuca. Waithaka wa Aìnì niki agikorwo agika mundu ugwitwo Waithaka wa Aìnì gwa kahinda gaka ri ni ekionanitie ati ndakiri mundu mukenu na thutha wa gwikiona ati hakiri na aini magikoragwo magika covers riu agikiugite ati aini aya ni maragikorwo makihitia muno kuona ati maragikorwo magika nyimbo ciene cover matagwikorwo makihoya ene rutha na muico mwene agagitukira ati rwimbo rwake ni rwagikorwo rugikwo cover na agagikorwo akiruonera kure nyenda-ini cia ukinyaniria mundu ugwitwo Waithaka wa Aìnì ri anigithiete na mbere na agagikiuga atiriri ati rwimbo rwake ruria ruwikaine ati ta mihadarati rwagikorwo rugikwo cover ni mundu uwikaine ta Wacuka wa Mucendu na aragikiuga ati Wacuka ndanagikorwo akimwetha niguo agikorwo akimuhoya rutha niguo Waithaka nake agikorwo akimwira kana no agithie na mbere na gugikorwo agika cover kana ndagwikorwo agithie na mbere na cover iyo. Waithaka wa Aìnì ni agikiugite atiriri ati ni wega hari mwini o wothe uria agikoragwo akienda gwika nyimbo cia cover ni wega agagikorwo agikinyira mwene rwimbo agagikorwo akimuhoya rutha niguo agikorwo akiheo rutha rwa gugikorwo agika cover iyo. Waithaka wa Aìnì ni agikiugite atiriri ati agikiugite o ni undu kwahota gwituika ati hakiri aini magigithie na mbere na magikorwo magithitanga aria magikoretwo magika covers ciao matakihoete rutha. Oho nguririkania ati mundu ugwitwo Waithaka wa Aìnì ni agikiugite ati ye gitumi kiria giagitumite agikorwo agithitangwo ati gwikionekana ati ni agikoretwo agikite cover ya nyimbo ciene no ni undu ye agikoretwo agithitangitwo ni undu wa gwikorwo agiperform nyimbo ciene live on stage. Oho nguririkania kwa kahinda gaka Waithaka wa Aìnì kurakirikana ati ye ni the King of Mugithi, he is the talk of the town haria andu magikiugite ati Waithaka wa Aìnì ona ni akihotete gwikorwo overtake mundu uwikaine ta Samido. Gina kahinda kangiri guku ni kwa Kikuyu Star TV.